Ra
Utilaga mari hapo Syria. Odoso wano rekego Sadra mise na bedo. Leo yale imelia ya ilagio. Ando wale mara hapo kabla ya kama kina. No Sadra mise na bedo. Umoya ya ndio kumbele ya kwa wetu ya kwa. Leo ndio kwa tia ndio. Mukitana mzuri wata kodani. Danieli aikipima ile ya Mungu. Eli mo baina mena kaya ya ndo wichokole ndio na mmozi ona yetu nitakomiona pa kile. Tikiru yako bako na kile. Tikiru mo ngeza kuona mwana wala kile. Yoro ngera tuibali ni kuitia. Mmozi wali okole. Eli mo wa oya ngani suoya. To itabekwa ili malezi na melodi ya mehote nigende mutamu toda ni watu wa kile ni mali ya ndio karabai hiyo watu jete na wala ni hiyo yani punishment ya halina kando wala mali ya wale mudhamaki ndio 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 mtiki bali wake oinge ono melodi ni wao wote ni mafingere no kibila kwa aitema itadio makale ndio bila wai no na yeye bila wai bila kani kilo ni wai kwa ya bilo kwa haya ora ndio yale kilo ya kula ora bila kwa maya lakini ni kanisa ndio ni kile kaimaki na kioroka igual wala tiketi ndani corona ni ya covid ate kwa ni pale kana ni tunapo yana malumati hadi kwa hekra sana tuwe toko ya dogo ile kapate ni kana roi dipada mwezi kan kwa kwa sala kwa kisila no ni kwa hiyo ndio kwa lego la kufikia kwa oitano tu kidogo ile kidogo ona moke huko ndio maana kutumika na mafuta ya matano si kwa nini tefata kwa hiyo pia kila kitu kimwe na ukilia na ukilia hiyo na mbona no wewe kubaki ngai kwa kuomba baadhi hata hawa kama hawa kita baadhi tusione ona wote ndio ya no ndio hadi kwa ndio kwa kiwo kimewezekana na kile huko ndio kwa kidini kwa kumwila kumujeni ya mama hizo ndio ndio turaja ndio mwali kia kuiba mwitwana au kurano ya sera sasa dikunga kwa mungu wengine wangu mbele utale wangu hawa sakaya dikunga kwa mungu utale wangu ate sakayo pesa hiyo na sakayo mungu mnyare ili watu waliaje kwa mungu kaka kielekeo nitumile todo angalau la walidari ndio wako tia pesa sikoti dalili huyo kama uko na ndole hapo harasi ununo aliamua mambo kwa kiona bidalisia tatu ule biashara ile si tuna matukaini ule amoka ule amatu sononi na bidalila watu wote na license no viena kicha dela ya sakayo na watu Ituera reto ya watu kero ati ogera kuni kabisa ya sakari sasa ya mungu kui mungu besi smart kwa barwabe kutira kitani bila kiwo kila makara wale kutira makara wale smart kwa sakari mungu kui mungu smart mungu uli sakayo
mtikamo kwa nifuri yake ndani ya msimu wake ito kuya msimu wake wa hanga na mugendo wa Zakayo ni watu Yesu leo kwa magere kitu na yale iko leo tishi amnemwe na Zakayo ni ndio mmoja na Yesu usiobila kwa watu wa Israeli Yesu tofutio to Yesu le ko Yesu Kristo tenyo wa maono masikana kwa Israeli Yesu ni to kwa na Yesu Kristo para Yesu mwana pia no kumbe kole Yesu akiko ko ni wa Israeli ndani watu kwa wa Yesu ya hituka uso kwa kwa Yesu to Yesu makene no le apoyo kwa Yesu Kristo atinyara itikirahani ado ndumura nenda akumuona ndio wa mami kwa Maria ekaka ndio wa shama na ya ndaka ado ndumura nenda kuona Yesu na mgeni wa mwana pena ila watu kwa Yesu ni kwa ndio wale iko Zakayo ndio ndio sio akiabauti kabelo ya ndaka akitokana na wale ange lazima saidie Yesu. Watu wale Mungu ndio ndio muone picha Mungu yake za kwa malaya na wengi. Zakayo na akakula Yesu. Zakayo alimuona Yesu. Na nama atona wengi ona kwa raya watu Yesu. Ndio ndio wale na kujinya Nikuwale na nje kama nenda hijamono nikuwale na siana na tumia na matiagenge kumo na matio hiyo tuweza Zakayo ali Zakayo hendelea konile leo kuona Yesu yake ndio mnalenga na loki ya kanisa kale na kanisa ndio kwa siasa kanisa makao mesa Kororo kunia kuna mvila no wata kuna ndani sio kairo yo kana hapo president ya raki wana mahikira mkuu mama mmoja kwa kike toa mambo sasa huko kila kitu kwa sisi na kwa Zakayo anakuja kiasi kwa kila nini ya kila yake ndio leka yake bora akiona ni halimuti na wale wakija na Messi Atingkiti sana mungkin hal yang penting dia. Hai saya guru dengan nanti Yesus. Zakayo akikana wana mzuri akikana wana ubimawake akikana wao nerantia kamera ile kana hipo nano makora kokuma mbonaga kama wabishine akikengera alisa kutikega ole Yesu Zakayo alisa kutikega yatu ona yote kuisema ile andi ya akihaisa mwana mmoja na miaka kaya kwa Mungu ikongia atekele tekele apa isa ukeipo koro waliho ujo ndiye neke kimu alekataki na Zakayo kaida na kuitira ya alukuya andi yake ya Yesu tukero ni domo yomozi Yesu ni kwesi ya leo Zakayo na nitoa ni kwesi ya Yesu ya mbele Zakayo na nitoa yote no tulewa teria Yesu ajira akenyauka kuna Zakayo na ni Yesu wa Zakayo mwetikie kana mpange mwetikia ndoliye nikiki Toliye loya kwekutigo no hore wake amu Zakayo haruka sila kutukuka sila kutukuka
haruka ni umuthi ucenjia mĩhang'o yakwa gũcokia gũcenjia program yakwa mĩcego yakwa nĩ ndacenjia nyambe Jesũ waku na nĩ ngũrĩanĩra nawe ũmũthĩ ũyũ tũngĩĩkĩra kĩrathi gĩa Sakari haha tũrĩ ithuothe tũngĩhang'ana gũcaria mũtĩ ũrĩa tũkũhaica yarĩ tũhatirĩ mũtĩ ũngĩhaica maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno makũnyitithania na ithuothe ndamũrora ũguo na maitho makwa na niĩ ndĩrĩkĩrĩte harĩ ithuĩ ithuothe tũkuĩrĩte na tũkaramũkĩra Jesũ o mũndũ nĩ oĩ wĩra wake gĩtũmi nĩ tondũ he indo iria tũnyitithanagia wĩra kana batatũ marutithanagia wĩra na makoragwo haha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũũraga wĩra ngoro yaku na ngoro yaku nĩĩkĩrutagwo nĩ Ngai na nĩ harĩ Ngai we mwene ũrĩa wakũũmbire na nĩ harĩ Saitani na rĩu wee ona ũngĩkorwo ũĩ kũhenania atĩa ona angĩkorwo no ũkorwo na ndigiri ya maheni ũkorwo nĩ iniĩyagwo andũ aya atatũ gũtirĩ ũngĩhota kũhenia wee ndũngĩhenia Ngai ona ũngĩkorwo ũĩ kũhenania atĩa ndũngĩhenia wee mwene kana ũhenie Saitani ĩndĩra mũndũ ekũhenania na gĩkĩenda arahenania ngoro yake nĩ kumwĩraga akaihanu wake ona hangĩirwo kũrio nũ waiya ũkane ona ũthigoti-inĩ ona ũrũgame uge wetio waire ngoro yaku ndĩrĩ yacererwo nĩ gũkwĩra nĩ mũnene waiyire aenake ũguo ũrĩa wothe ũkwenda no we nĩwe waiyire nake Saitani akoragwo harĩa Saitani no amwĩra ũgĩ wa mwĩrĩra nake Ngai no amwĩra ũyũ ũngĩ akĩrĩrĩria wake makĩenda gũtuĩka wa gĩthĩ yake wegwo wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na gũtirĩ nini thirikari nĩ mwamenya opposite ĩyo opposite ĩyo yugaga atĩrĩrĩ wĩra wa Saitani nĩ mũingĩ mũno na aruti wĩra nĩ mũingĩ mũno na aruti wĩra wa Saitani nĩ arĩa makoragwo makuhĩrĩtio nĩ maũndũ na ithuothe nĩ tũmũgĩrĩire nĩtũkuhĩrĩtio nĩ maũndũ marĩa tuonaga marĩa tigaga wamũhenania mũno ũcio nĩ kuge wa rũrĩma wee ũiyaga maathani ma Ngai nĩ mũmoĩ ũgwĩtĩra mũndũ kuga moe mothe ũmathome moe mothe ũmecirie na tondũ ngoro yaku nĩ kũhenania na nĩngĩkũhenia ũgĩthoma rĩrĩ rĩa rĩkwĩraga na kaĩ rĩu nguonanaga na rĩrĩ na kaĩ rĩu ũtarĩrwo nĩ ngoro yaku ĩyo ĩkwĩraga ma kũrĩa mũranĩtwo na Ngai na kũrĩa wagĩte kũmwathĩkĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ woe ũcio nĩguo ũguo waku na rĩu ũngĩenda kuona Jesũ tondũ ũmũthĩ tũrathoma atĩ nĩ kwenda kuona Jesũ woe maũndũ macio maku moru woe maũndũ macio maku maritũ ona niĩ nĩ wahota ũrĩo nako nĩ mũraririkana wega tũgĩthoma harĩa gĩtugire na tũiga na kanitha ũndũ koigĩte koigire atĩrĩrĩ okorwo rĩũrĩkanĩirwo tũngiuga tũtirĩ na mehia rĩ nĩ kwĩheria ũhoro wa inyuothe ndinaigua handũ hakirwo atĩ nĩgetha mũndũ ũige niĩ ndirĩ kwĩiga mũndũ nĩ tũrĩhĩirwo no tũrĩma harĩa nja twajambia gũtorokana akaimania nĩ mwĩhiarĩ akaimania nĩwe waranyihũnyaga mũno ũyũ ũkaria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩwambire kumbũra na igua Ngai atĩ ithuothe tũrĩhia na tũriuga tũtirĩ na mehia nĩkũhenania tũkũhenania ngakĩmwĩra maũndũ macio mothe twĩkaga maũndũ macio mothe matũigaga maũndũ macio matũhĩngĩcithanagia ithuĩ ũngĩmoya ũmũthĩ
kinya umatwe muti wa kuhamba wala hiyo kwa mawingule uthondeke rũndĩ rũhonge rũmwe okorwo wĩ mũndũ ũĩ gũcukana mũno wĩkĩre rũrũmĩ rũranga rũmĩ ũthiĩ ũgĩkagĩra hwama mũtĩ waku cia maũndũ macio matagĩrĩire hwama icio nĩ ũkũhaica nacio na nĩ ũkuona Jesũ ũtigane na maũndũ macio no ũkuona Jesũ hĩndĩ ĩyo Zakayo aharũrũkire Jesũ agĩtĩkĩra kwamba mũciĩ gwake nĩnyendaga kuona atĩ kũhaica kwa mũtĩ wa Zakayo bwana ũcio mũnene ũguo gwatuĩkaga tarĩ mũndeki nĩ warehire bamĩrĩ yake mũtumia wake ndathiĩte gũcaria Jesũ no arehirwo Jesũ hau ciana ciake no kũrwo ciarĩ kuo itionete Jesũ no rĩrĩa ainũkirio mũciĩ nĩ baba wao nĩ mamwĩrire na akĩrĩrio tondũ Jesũ nĩoĩ kũrathima indo na maũndũ nĩndĩciragia icio no agacirathimie ikĩingĩha tondũ Jesũ ona ndathire wiki athire na kabineti yake na nĩmarĩrĩirie kuuga kwa Zakayo igo mũno mũthĩ ndatũruta atĩrĩrĩ athuri na atumia kaitũriganĩrwo nĩ maũndũ maitũ tũhaice mũtĩ igũrũ tuone Jesũ ũrĩawe Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa kũu mũciĩ twainũka especially athuri mwĩtĩkĩre ũhũthĩre athuri korwo wathogora gatwiti kamwe gatwotuku ũthiĩ mũciĩ wakinya wĩra mũtumia nĩwe ndarehe gatwiti gaka automatically ona rĩngĩ ndegũkwenda rĩngĩ heũtweka no ahote kũigua njiarũ-inĩ kanitho kai Jesũ ũkaigua nĩ akena gĩkeno kĩa mũthemba ũngĩ ũrogĩthiĩ kũgĩte kanyama ũrogĩthiĩ kũgĩte gwake mũtumia na ciana nĩ macanjamũkaga we mũthuri ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩũkĩinũkĩtie Jesũ gwaku mũciĩ mũtumia akamũrora maitho ciana ikamwĩrĩra hau andũ a itũũra rĩu rĩake nao makĩaga ũhoro wa kũmuona nĩũngĩkorwo ũrutĩte wĩra mwega na wĩra wa kĩrathimo andũ arĩa othe marĩ gĩkundi kĩu kĩa arĩa gĩatĩkĩraga mũndũ wa kuona Jesũ marĩ anene marĩ anini gũtirĩ ũtũũragia mũno mĩaka 2020 na kĩndũ nĩyo tũrathoma ũhoro wa Zakayo ũkuue wake nĩbataranĩtie wĩra ũrĩa ũbataranĩtie kĩrĩa gĩbataranĩtie nĩ atĩ nĩahũthĩrire ũthĩ wake gũcaria Jesũ na kũmũona na ona ithuĩ twĩ maũndũ tũngĩka twĩ mũtĩ tũngĩhaica tuone Jesũ tũmũinũkie gwitũ onwo nĩ aciari aitũ onwo nĩ atumia aitũ onwo nĩ athuri aitũ he hakuhĩ haha ũngĩthoma ũhoro ũthiage ũgũthome ithomo rĩrĩa tũtaragia ũhoro wa Simeoni atanyagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ndangĩmũrĩ mwana Jesũ no nĩndamwonire na ngĩthathagĩra Ngai mũthenya ũmũthĩ na njĩrĩtwo ndĩmwĩre atĩ maũndũ macio mahĩ mamũhĩngĩcaga maũndũ macio mwĩkaga matagĩrĩire na nĩmũmoĩ nĩmokuge wanyu o mũndũ o mũndũ ũmũthĩ ũyũ mwainũka mũkiuma nyũmba ĩno tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩra rĩngĩ wakinya harĩa tikĩra gũikara wĩ mũraya nĩndakenio mũno nĩ twana tũu tuoka haha tondũ twana tũu tuoka haha ndiũĩ inyuĩ mwĩ kũu mũtingĩũra no nĩndona tondũ ndĩ haha twana tũu twarakinya mabao me haha nĩwetha gakinyĩre deski ĩno na nĩgetha one atangĩka ũguo atingĩona onawe waga kĩndũ gũkinya wone Jesũ nakĩo kĩndũ kĩu nĩ gũtiga mawĩhinya ma mĩthemba yothe nĩũkũinũka ũtwarĩte Jesũ na nĩũgũtũũra ũtarĩ wa kuona ũrĩthiaga gĩkundi-inĩ kũrĩa aratumio to gũthũkire ũgacoka we ũrĩme ũkainũka ũtamwonete tarĩu ũguo ndũmĩrĩri ĩyo ĩramũkinyĩra
ũcio oĩkorwo nĩ ranjigua no njĩkĩre ũguo nĩ ngatho mũno niĩ mwarĩtwa njĩtagwo Jeffrey na Maũndũ Wĩra na kamũiria thiĩte mũno nĩ ngwenda amagĩthikũke ũgĩkorwo nĩ ndĩramwona harĩa na mũtumia wakwa nĩ njũkire nake na angĩhota nake no oke o harĩa arĩ niĩ njũkĩte gũkũ nĩnjũkĩte gũkũ na nĩkwarĩ kũnongorwo nĩ mathani mani yaku no kakiugo gũthoma hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 15 kamwari ka mbere nginya ka gatatũ. Waivans na Waivans Imo 15 mwari wa mbere nginya wa gatatũ. Mwathani nĩ aheire Musa mawatho maya ma kũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli marĩ bũrũri-inĩ ũrĩa erekeire kũmahe. Ndegwa ndũrũme ng'ondu kana mbũri no irutĩrwo Mwathani igongona rĩa njino kana igongona rĩa mĩĩhĩtwa kana kĩheo gĩa kũruta na kwĩyendera kana kĩheo o gĩothe kĩa iria mũrutaga thigũkũ-inĩ cianyu. Mũtararĩko wa magongona macio ma irio nĩũkenagia Mwathani. Rĩu ndĩna igongona ndĩrenda kũruta na nĩ igongona rĩa mwĩhĩtwa. Nĩngoretwo kana nĩndakoretwo ngĩthikĩrĩria ihinda iritũ mũno nĩ thukuru na kanitha ũyũ no wanyitĩrĩire mũno na mahoya na indo ciao tondũ nĩndageragĩra maũndũ maritũ hĩndĩ ĩrĩa ndatũmagĩra wanda. Nĩngũmũhe tu kaũndũ kanini ndagerire nĩgetha mwone ũritũ ũrĩa ndageragĩra tondũ he mũthenya ũmwe tũgĩka kĩgerio ciana nĩgetha wĩke kandi na mimi wĩke kĩgerio no mũhaka ũngĩakoragwo na kandi igĩrĩ, hena kandi ya registration na kandi ya exam. Rĩu niĩ nĩndakinyĩte handũ ndiarĩ na indo icio cierĩ tondũ ndĩretia mũciari mbeca icio magakorwo nĩ magĩte nginya kĩgerio gĩgakorwo rĩu mĩeri ĩrĩa ĩthomagwo ĩtatũ kanena nĩ yahĩtũka na ndirĩ ndĩrona mbeca icio na kĩgerio gĩgakinya na ngathiĩ gũikarĩra kĩgerio ndirĩ na kandi icio cierĩ. No nĩndahoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, we Ngai ũtũũraga muoyo, kana nĩndahoire mũthenya ũcio ngĩmwĩra Ngai we ũngĩkorwo we nĩwe Ngai tondũ andũ nĩmanjĩtie kũingatwo kumai arĩa ũngĩkorwo ndũrĩ na kandi ya registration na ndũrĩ na kandi ya gwĩka kĩgerio kuma nja no nderire Ngai niĩ ndikuma no ũngĩkorwo nĩ mũrutwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ no andũ mareka igerio nĩngũmenya we ndũrĩ Ngai na ndũrĩ muoyo. Ndĩrakwĩra andũ marutirwo othe makĩrutwo othe no arĩa marutanaga harĩa mageraga hakuhĩ na niĩ mageraga kando na ndiarutirwo nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũnyonia e hamwe nake na nĩwe Ngai. Koguo ona arĩa mũrathoma ũngĩkorwo nĩũragerera maũndũ maritũ menya kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ na nĩoĩ nĩwatonyire yunibacĩtĩ kana ũgĩtonya college na nĩagagũteithia nĩũkarĩkia. Koguo ndĩna igongona rĩu rĩa mwĩhĩtwa tondũ nĩndaugire ndanarĩkia gĩthomo gĩakwa nĩngaka njoe gĩcunjĩ kĩa mũcara wakwa nĩgetha njoke ndute thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũcara wa mbere. Nĩhĩtĩirie Ngai nĩnjũĩ ndiahotire kũruta hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũcara wa mbere na ũndũ ũcio nĩũkoretwo ũkĩndindĩka mũno no ngamũgatha ningĩ oro rĩngĩ tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩanginyanĩria hau na nĩnjũkĩte kũruta igongona rĩu na nĩnjũĩ nĩrĩgũkenia Mwathani tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Ndigũkĩria hau nĩngũmwarĩka tata nĩgetha Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mwana wa mũrũ wa maitũ na nĩngũgoca Ngai ona ndikwenda kwaria mũno tondũ ingĩaria mũno no ndĩre njuge kĩama twandĩkĩirwo nĩ Ngai kĩama kĩnene mũno tondũ mwanake ũyũ nĩagĩthomeire nĩagĩkĩrĩire mathĩna-inĩ maritũ mũno na nĩkĩo araugire gũcokia ngatho thĩinĩ wa kanitha ũyũ tondũ
kũrĩha ya kerĩ tondũ nani twandaya na mũrigo mũũku tũkĩremererwo ndĩrenda kũmwĩra Ngai ũrĩa ekaga maũndũ ma magegania watũũra thĩinĩ wa Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa wakinyire ihinda rĩa tamu ya kerĩ tũkĩgeria gũcaria mbeca cia ihinda rĩa tamu ya kerĩ ikĩaga na rĩrĩa athire gũcoka tamu ya kerĩ headmaster kana mũnene ũrĩa warĩ cukuru ĩrĩa yarĩ mũũru mũno mũrũ wa maitũ athiĩ akĩrwo nyingũ ya mbeca ũinũke na mbeca ciaku na ũinũke na mwana na rĩrĩa mũrũ wa maitũ atatanirio biũ na agĩtetanio akĩhũrĩra thimũ akĩingĩra nĩ ciaremwo na ndaigũigatanio nginya na mwana ngĩmwĩra ndũkahũthĩre mbeca ũikare na mbeca icio Ngai ndegũtuonia ũrĩa tũkwĩka nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩka tũrigĩtwo nĩ cukuru ĩrĩkũ agĩtwarwo kana tũkwĩka atĩa tondũ ona mbeca cia kũmũtwara tamu ya kerĩ cukuru ĩngĩ gũtirĩ ĩinĩ mwĩre hena mũgũnda mũrũ wa maitũ arĩmaga handũ na hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ gũtua tũnoe akiuga nĩgũthiĩ gũtua tũnoe tondũ kwarĩ gũkũrũ tũnoe kũu Mombasa na haraihu onire polisi ũrĩte mũgũnda ũrĩa gũthiaga gũtua noe akĩambĩrĩria kũrĩrĩra haraihu akĩũria rĩu ũrĩa nĩguo gũthiaga gũtua noe cia kũrĩo nĩ ciana ciakwa o rĩrĩa ndĩna mathĩna maritũ mũno mbũri ndoĩ kũrĩa ciaimĩte mbũri nyingĩ mũno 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 rũruta rwa Maathai agĩenda gũcoka na thutha agĩcoka kiuga reke ngine oho ndore kana nĩitigĩtie kĩndũ rĩrĩa kinyire gũkora ititigĩtie kĩndũ na ngĩcoka ngĩambĩrĩria gũthiĩ nake oho akĩmwĩra rũmĩrĩra polisi ũmenye ciao polisi ikĩmũtwara ciamũtwarire ikĩmũtwarithia secondary ĩthomagwo nĩ ciana cia thũngũ na cia mamĩnista Mwathani agocwo cikĩingĩra o thukuru nake akĩingĩrania nacio thukuru nĩguo athirie thukuru mũndũ ũrĩa acemanirie nake polisi-inĩ ciao ũcio akĩmwĩra nĩ cia mũnene wa cukuru ĩno nĩguo mathire agĩkiuga njĩtĩrwo na agĩtĩrwo mũnene ũcio wa cukuru rĩrĩa athire akĩmwĩra rĩu polisi ciaku cianyaga mũgũnda gakwa gothe tũnoe tũrĩa tũthiaga gũtua tũkarĩa na ciana ciakwa na mwana wakwa e mũciĩ nemetwo nĩ kũmũthomithia na rĩu nacio ciarĩa tũnoe tuothe mũnene ũcio akwĩrire athiĩ oke na maratathi na oke na mwana amwone Mwathani agocwo akĩrokire agĩthiĩ na mwana na maratathi mwana ndahĩtũkĩte wega biũ ũyũ na rĩrĩa mũnene onire ũrĩa mwana ahĩtũkĩte amwĩrire gũkũ ndũkanarĩhe ona ndururu mwana ũyũ gũthoma mĩaka ĩno arĩithie Mwathani agocwo tuonire kĩona kĩnene mũno tondũ ũyũ agĩthirwo mũciĩ nĩ mbũri athiĩ akathome na agĩcoka kũu nyingĩ na akĩhĩtũka wega mũno nĩguo maũndũ makĩritũhire ũhoro wa yunivasĩtĩ tũkĩona tũmũtware Uganda na Uganda ũcio nĩguo arakiuga ũrĩa Ngai atũrutĩire ingĩhota kũrehe ciana ciothe na tondũ ndĩrona ona amwe nĩ manjũthĩte rũgama Mrs. Mbũrũ amwe a Mrs. Mbũrũ na arĩa angĩ me gũkũ thĩinĩ nĩndirikanaga rĩmwe aigĩte ndegwĩka kĩgerio na tũgĩthiĩ kũndũ kũhoya mbeca Nairobi tũkĩaga ngĩkora Mrs. Mbũrũ ngarambe Mrs. Mbũrũ ngĩmwĩra niĩ mbeca cigana ndĩ mũrwaru akĩnjũria wa gĩthuku warwaragu ngĩmwĩra niĩ mwana ũyũ nĩekwaga gwĩka kĩgerio na rĩu niĩ nĩgwakinya mũico kũrĩa guothe tũgũthiĩte nĩgwakinya mũico Mrs. Mbũrũ ambĩrĩria akĩoya thimũ akĩhũra kũndũ na kũndũ tũkĩigania mbia cia gũthiĩ gwĩkwo kĩgerio nakĩo nĩ mwana tũrakĩenda kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩakenetie nake na Ngai nĩamũrathimire arĩkia cukuru tũkĩhuruja maratathi akĩorwo kũrĩa Nairobi Secondary School mwana kuo na rĩu arathomithia na haha egwĩtwo Kamae na cukuru wa secondary mũndũ wa ũguo ona rĩrĩa araugire nĩegũka gũcokia ngatho thĩinĩ wa kanitha wakwa athomaga gospel nĩndĩragĩcokirie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa manatũtungata muamũkĩre tondũ tũtingĩhota kũgũra ũmwe kwa ũmwe ithuothe manahutia ihutia rĩa mwana ũyũ ona wanahoera ihinda rĩtwa rĩa ritũmĩra mũno gwĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩũndũ nĩtũkeneire Ngai na Ngai nĩegũgũtũria ndirikanaga na hoyagĩra arĩa angĩ na nĩndĩkwĩraga ona we ũngĩkona mũthenya ũmũrute ũmũtungate tondũ onawe tiga watungatirwo nũkĩtu
ndũngĩangĩkinyĩre hau ũkinyĩte. Ngai arakũrathima na mwĩke wega. Ona kanitha nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani agocwo. Hĩndĩ na igongona rĩa kanitha na gĩcunjĩ kĩa mũhunjia. Ni wega ni ngai kutemwe kiona ukaisuti kiu kono kiraraga
Soke dia kata betul tuan itu mereka mampu gay. Ati nyonya